umuthi haha topic itu ya muthenya wa umuthi ni kwaria uria tungihota kuhituka kihinda giki kiritu na tuikore mwena urio. Amen. So na gitio gothe karibu sana. Ngeithi mwathani ni arogire tombe tutigane nacio. Tikare ta kulinu. Tulirio. Githomo gya kulinu ni kihitite muno. Kihitite iguru. Tondu ithuothe tuligania. Mundu kunyarira wa ndaro amwire githomo kiao. Maugaga kulinu matiri thiguko yao. Turaheirwo kia hinya. Ya mieri mingi. Nĩ tũratindĩkirwo handũ handũ mbere ya ngeithania he maica mamwe tũikaraga ti wendi witũ ti wendi witũ nĩ kũhatĩkwo na kũrĩ hĩndĩ nginya mũtũrĩre ũhatĩka mũndũ ũguo ũgakora harĩa ũrĩ ti kwenda gwaku nĩ gũtindĩkwo we nĩ ũngĩendire ona ngari icio ũrona noru bara no wende gũtwara ta icio no wende gũikara nyũmba ũrarĩra thĩ ũgakoma igũrũ no rĩu maica magagũtindĩka ũgakora atĩrĩrĩ ndũraikara ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũndũ wa gũgĩtindĩkwo tũrĩa mũtũrĩre tũtindĩkaga rĩu nĩ tũtindĩkĩtwo nĩ corona rĩu tũtirageithania no ti kwenda gwitũ nĩ gũtindĩkwo mwĩroreri witũ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ thank you Sergeants hamwe na Anwar Lawrence nĩ kũni invite mũthenya ũyũ nĩgetha njũke twarie hamwe tondũ kũrĩ mũndũ wĩ hau ararigwo rĩu niĩ ngeka atĩ no menya nginya kũrĩ mũndũ ũrĩagwo nĩ thĩna akona kai arĩ kũrogwo ũgecarĩrĩria ndĩmere thĩinĩ wa ibuku rĩa Job kana Ayubu 19:25 yugaga atĩ Daudi Ayubu akĩaria akiuga niĩ ũndũ ũrĩa ndĩna managuo nĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo umenye hĩndĩ ĩyo akĩaria ciugo icio atindĩkĩtwo tondũ andũ nĩ mamũĩ mũndũ ũyũ nĩ mũruti magongona mũndũ ũyũ nĩ mũgoci mwathani mũndũ ũyũ nĩ twĩarutaga nginya magongona nĩgetha ciana ciake itikahutio no mũthenya wa ũmũthĩ ona mũtumia ndarĩ ciana ndarĩ indo ciake ciothe nĩ ciathirire thĩna wake nĩkĩ akĩaga kũmĩkĩmera no njage kũmenya gĩtũmi no hari undu njui omwe tu rĩu mwe njui no njage kũmenya maũndũ macio mangĩ no ũndũ ũrĩa njui nĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo. This is wonderful. Na ciugo icio igĩcoka ona rĩu ũngĩũratwĩrorera thaa ici mũirĩtu ũtarĩ mũhiku mũndũ arigwo arĩa twathoma nao mahĩtũkire othe makĩhika angĩ makĩgĩa ciana no niĩ hĩtũkagwo ro haha no wage gũkwaga kũmenya gĩtũmi no mũgũkũri arĩ muoyo. Mother Teresa akĩaria ciugo imwe akiuga no njage gwĩka maũndũ maingĩ no nĩ ngocaga mwathani no njage Mother Teresa no age gũtarĩrwo andũ arĩa aheaga irio no age gũtarĩrwo kũrĩa anahutia no age gũtarĩrwo kũrĩa andũ arĩa anahutia na ndĩracigo kana ciĩko no nĩ agocaga reke tũtanama hau he Mother Teresa mũndũ kũhutia maũndũ ma mũtahutagia mũno na nĩgetha mũndũ ũcio wĩ hau ateithĩke. Mother Teresa ahurũkire mwaka wa 1997 na Mother Teresa nĩwe wanjirie children's home ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ. Mother Teresa ndaciarire mwana ona ũmwe egũkũ thĩ tondũ arĩ sister aya Catholic arĩ nani nĩkoguo nĩeheanĩte he mwathani no mũtumia ũcio mũthenya wa ũmũthĩ thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ ta mũĩ. Harĩ hĩndĩ tũteng'eranagia mũtũrĩre-inĩ ũyũ harĩ hĩndĩ tũteng'eranagia mũtũrĩre-inĩ ũyũ na indo iria ingĩ andũ angĩ marĩ ũgakorwo mũndũ nĩ arahikire nawe arateng'era ũhike ũgakorwo nĩ agĩire kana na niĩ reke nyongerere nĩ agĩire ngari reke na niĩ ngĩe he maũndũ ũngĩaga gũtarĩrwo andũ acio angĩ menao no tige impact niĩ nĩ njĩraga nginya andũ nginya ta mũndũ agoka kwĩra niĩ tirĩ mwana ndĩna mĩaka igana ndwarehirwo gũkũ ũgĩe mwana no harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka ũrehe impact thĩinĩ wa thĩ na ĩrĩa ĩtakamenyeka tu nĩ andũ anyu ĩmenyeke nĩ mabũrũri mothe. Those are wise words, powerful words tondũ andũ no most of us kĩrĩa tũrateng'erania nakĩo ti
tikio kaienda goteng'eria tikio wĩna mũhuko cia mbeca nĩrahaicire nĩkĩ ĩrahaicire tondũ ang'ania nĩ mahikire we ũgĩtigwo hena mũndũ ũngĩ very powerful he mũndũ wĩtagwo Helena Keller arĩ wa kũrĩa Amerika. Helena Keller ateire maitho make ena mwaka ũmwe na nuthu maitho makĩũra maitho make makĩũra maitho make mora ndangĩahotire kuona na akĩaga kũigua koguo ndonaga na ndaiguaga rĩu agĩikara mũndũ mũseparate nĩ family yao tondũ wa mbere ndangĩahotire gũcommunicate na the challenge tondu kiria kiratuma thaa ici kiria kiratuma ona andu matwirorere thaa ici ni tondu we are communicating ni turaria koguo ona wina thina ni ukuhota kuga ndina thina riu uyu aikarire ndangihota ku express nginya kwi family yake ena miaka 6 Helena Keller akihota kwanjia gwaria na ciiko akiaria na ciiko ario hau akihota kwanjia kwandika akihota kwanjia gucora niwe wari muiritu wa mbere uria utonaga na ndaiguaga kugia na bachelor's degree thĩinĩ wa America in arts ya gucora mundu uyu athire nginya atarona na ataraigua agitwo thĩinĩ wa White House niguo State House ya kuitagwo akirwo uikarage guku Helena Keller nginya agĩũka kũhurũka mwaka-inĩ wa 1978-79 hau agĩũka kũhurũka aikaraga White House mũndũ ũtonaga na ndaiguaga akiaria ciugo imwe akĩbunja record akĩhota kũgia the first bachelor's degree mũndũ warĩ mũrege mũndũ warĩ andũ ao makamuiga kando tondũ hena situations na kumbe thĩinĩ wake oh my god kwĩna investment nene ikirite rĩu nĩho ngwendaga gũcoka harĩa indo iria tumateng'eranagia nacio ticio indo iria tumateng'era ona ũngĩkorwo nduonaga kana nduhana atĩa tiga gũtũra wetereirie andũ magũteithie tiga gũtũra niĩ ndatuma iratũ mwĩroreri witũ na nĩtigagĩra nĩ kuga ũguo kũrĩa ndandora na nĩtũkinya thaa ici tũgwĩtaga Kenya na nĩkĩo njĩtagwo ndiarĩ nginya na iratũ niĩ mwene ona no mathiĩ thĩinĩ wa Kenya iratũ Facebook nĩ mũkuona kabica kau gĩtuma iratũ niĩ itarĩ iratũ uratuma ciene no wende ndirĩ niĩ ona ndiatigagĩrwo iratũ igĩrĩ na ndĩrona andũ acio nĩ ogĩ mũno mũndũ okaga na kĩmwe warĩkia kĩmwe akagĩra tondũ arĩa ndĩratumĩra nĩ temporary no ũkenda gĩkeheo ĩngĩ rĩu andũ arĩa mandeithagia nĩ arĩa matigaga tari hau rĩu mũndũ ngoya iria itahanaine ngoya kĩmwe kĩa blue gĩatigirwo na kĩngĩ kĩa red ũhoro ũcio ngakorwo nĩ wateithia mũtũrĩre wakwa na gũthiĩ na mbere rĩu ndĩ harĩa tiga nĩ Ngai wandirikanire nĩngĩkĩrire ngĩroraga andũ aitũ na kũrĩ hĩndĩ Ngai atũma ona andũ acio anyu makwendete makumene makomatirĩ na wĩra waku ihinda-inĩ rĩu na ti ũru menaguo nawe nĩ Ngai ũtũmaga matiga nĩ by design ũdizainĩtwo atĩ no nginya ũmenwo na ũregwo no hatĩkwo toguo Helena Keller aregirwo nĩguo ena hau thĩinĩ abundithie maũndũ macio ena hau thĩinĩ abundithie kwandĩka ena hau we mũrege abundithie gũcora nĩ ndaria na mũndũ we ũgĩtuma iratũ it was not a permanent situation no nginya ũngĩacitumire na no nginya ũngĩaregirwo na ũmenwo nĩ andũ acio angĩ na no nginya ũngĩatigĩirwo kĩratũ kĩmwe nĩguo kiu gĩtagwo kinyua kiumĩre koguo rejection is redirection yani ũraregwo nĩgetha ũikio handũ werekeirio hangĩ ĩtitajuthuru rĩu ĩno ũrakeregwo nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke mũthamaki ũkĩingĩre reri-inĩ
uthie kura wagirwo ni guthie niguo kakire bara ciothe njuru niguo ada taizireze ego kone go samire tweri ego ni bathake ando ni aja kamwe ana hena hinya tondu kwa ihinda riri nugere kahutia handu arauga atiriri nene ndio kada hujetie mtu kanitha-ini Daudi niguo aregwo ni ithe ri hari na gitumi niguo tondu ciana ici ingĩ niguo ithome ici ndaihu na thaka iria ona kana ihotane na kinya gwoka guitiririo maguta ithe araruta aria nyoroku iria aria thomu niguo orio ndagika ya muico akiwa he kiruru na kiario giake niguo gitumi kia Daudi athie githaka-ini murege kiari kia Ngai kiari by design na nukureka tuunje message no one it was by design niguo tondu Daudi ni wamenyire kugura ngite githaka-ini ire ya mutwarire gwa Saul niguo guikaria fada guthima nyoni ona muruthi gwa karinga akoria eni guthima agira na degree by the way yetaga degree icio ithatu ya mbere ikoragwo degree in music ya kuina mundu withi na go ni gukorwo kuina piu mugoci wa Ngai niguo twero ni kinyua twero atiriri hari undu umwe mugoca Ngai withi na ithi nikugoca no njage gwika maundu maingi no ni gocaga no ni gocaga degree ya mbere yari ya kugoca degree ya keri yari ya accuracy ya focus Vino tuma mundu amenye gwika atia ukoragwo corete ati ingiona 10,000 ingigura atumbi niendie gukunjururagia tago degree in accuracy na gikuyu ni wathi degree ya gatatu yari ya boldness courage niguo agiriire orume wa kunyita nduba na kumitarura maundu macio matingionekire kwa Jesse matingionekire tondu kuu angiathomithirio githomo gia kawaida na heo degree ona kwina competition tondu ciana ni nyingi no ino isolation no menya mo maratwirorera hame isolation rakuria atiriri we mundu kuinira ngoma ikahorera ri ti degree akahorera Saul gito ngoma ikahorera ngĩmbaki ũhoro ũcio waku andũ aingĩ nĩ mangĩrĩa nene thaa ici no matirakũrifai kũneneha matirakũrifai kũneneha nĩ ũrenda ũtuĩke kĩnyua wa iratũ nĩ ũrenda ũtuĩke sergeant nĩ ũrenda ũtuĩke Ann Lawrence ona andũ aya nĩmegũkwĩra na nĩkĩo ũiguaga anointing ndĩpasagwo ũguo na kũigĩrĩrwo moko tondu mandiko na nikio mandiko maugaga atiriri ona Daudi aitiririo maguta aitiririe na kindu miaka 16 na nuthu no kire gwathane na miaka 30 tondu ona arokiti tu hari agirire no nginya angiambire agere kindu gitagwo training na rĩu training niyo tumaga mundu atuika atiriri ta rĩu ndio kana wanarora nginya wĩra-inĩ kana ministry-inĩ ukarona ukihunjagia andu biũ ona mugithia muthenya kuhunjia kama kati na mundu ungiharuka iratu-inĩ ciakwa niki tondu mundu ucio ndari na bata andu ni meriragiria muno sergeant no the sacrifice nginya Daudi arihire ona ari gwa Saul mandiko mauga kuri hindi nginya hitirie kuragwo mugwe akiurira thiini wa the cave of Adullam no maundu ma mothe meda mamuhe capacity to reign the capacity to reign the capacity andu aingi meriragiria ona kuri mundu urauga hani ni nyendaga ng'ania no riu mbere ya mundu uyu atuike kiure wendaga utuike tamba wirorere agerete ku tondu andu aingi ona Ngai nyarenda kumarathima no arora tondu mundu yathomithirie theology hecigo imwe anjirire na ici nĩ citari ciauma anointing anointing without character brings distraction anointing tondu hatari mutugo koguo maundu maya mundu ageraga nigetha agie mutugo tondu kuri nginya mundu thaa ici Ngai nenda kumuhe milioni ni tucoke kuyani ani tucoke mucie twirire na we are in the spirit
ndeto icio no nginya cingiagerera ho tondu riri mundu uyu na kuria imite ri no ria Ngai amutulite ri ndingi escape ati no nginya muhutie hake tondu ni mundu muture ni Ngai riu turariria andu meriri andu aya maratwirorera andu me quarantine arĩa me isolation agime me lockdown arĩa angime he situation ingi iretwo worry and anxiety meyo turugukira lockdown he agime depression he me stress ira accelerate wingire depression na he mamenete uria kuhana tha ici thi he mararuma Ngai makiuragia Ngai ataritha angituma ndigithio wira o rire ndironire kawira kega o rire mutumia wakwa heo kana o rire ndiraambiririe kabiashara twetereire o rire ndiraambiririe kabiashara na riu maraigua me isolated maundu maria tungirigite na story yo ya Daudi ni angiamenire ithe muno tondu ithe amuruta kuri ciana iria ingi amutwara handu keheri-ini andu aria turariria haha me keheri-ini tondu hihi he mundu terega nginya guthie wira he mundu thimu yake terega kuhurwo tondu ndari na arata no ni kuri maundu angika ekeheri-ini agicoka gucoka andu-ini agakorwo mundu tofauti hau niho ngwendaga tuke na kinywa twire atiriri ihinda riri tondu rihana cumari urageria kurithukia uguo ukaigua ni iritu ukaigua rio ni ihinda iritu ona ngiyumagia ndirituhire andu othe ona ngiyumagia ndi nguriha nyumba ate ona ngiyumagia ndi ucoka tukuria ki ya mweri uyu ningi kuma ku na gutire mushara maundu macio mothe okay undu wa mbere ngienda nyambe njire mwiroreri witu mundu uraigua ari ihinda-ini riu gutire thina wothe ukahota gutakua kana kuthondeka utambite kuitikira good utambite kuitikira feeling the same wabe uitikire mandiko makauga thiini wa 1 Corinthians 10 verse 13 Ngai ndangitugeria gukira uhoti witu God can test us beyond our capacity na ndagitikira tugerio tondu akorwo niwe uratugeria kana akorwo ni gwitikiria atetekiria tugerio koguo mundu wothe every situation we uraigua ni watigirwo ira na nduri handu hangi hena andu tha ici turariria marauga ni food to mouth hard to mouth mundu ucio eciragia ndakuruta wira umuthi ndikiria aiko Ngai ni atumite hau urutaga haniare Ngai ndangikugeria kuri uhoti waku koguo ndu wa mbere witikire ni magutire ndugetue gutire ndire tondu thina uyu niguo ukoragwo wiho na ndireciria uregere hau tondu twina denial ni ati ona kure ndu maruga ati ai gutire corona ona gutibana maundu maguthondekwo and we are still ati ni urararira no urauga ni ndarire ati wi muiretu ukaga mbeca cia njuiri ukaigua no utumwo turaini twa matatu ukauga ni hane atia reke nguire mwiroreri witu akorwo ni ukwenda kuma thina-ini itikira itikira accept first you accept don't live in denial itikira ni magutire kindu na thina uti waku wi na thina uti waku na Ngai kone Ngai tondu mandiko mauga handu hangi gutiri undu wikikaga Ngai atetikiritie oh my ona gutakira na nikio nginya Ayubu ona mandiko marakio gutiri undu mumaga igo gutiri ona Ayubu mona makome mbere yake ona mandiko makauga thina ibuku ria Job o haria kianjiriria ni Ngai waheire ngoma rutha akimwira nyarira mundu ucio mugerie koguo angiaregire ona ibuku ria Isaia riugaga atiriri maundu mega na moru nginya kihuukani no ni ndumametikia koguo uhamba gwihoka mwirori itu tukinyitaga tondu ma ni motaro riu ngitike hunjio hallelujah the big Bible says amen ni gwitikira ni gwitikira na ni uru kwaga gwitikira aba o accept nderago atiriri munene wakwa tukithoma theology murimu o wothe kana thina o wothe uhonaga haria
wa witikira niguo wiho ndarwaroguo iyo ni the first step of healing ni ndetikira gutiri wira tukwanjia kuhona ni ndetikira economy ni ragwa tukwanjiria bas ni ndetikira ni tukuhingirwo na tuhingiirwo na tukuhingirwo ringi na niguo kugia lockdown na kugia ka second wave ngadu that is the position tukwambiria kuhona. Okay, waudu wa kere wetikira riu anjia gucaria solution na gutire murimu ukahona ni kuurira gutire murimu ukahona ni urajua maundu ma ngamenya ndirarora riri ndirarora andu aria mena turuni ni kuurira koguo akone bia cia nyumba utari riu ti ndari ya kura atirandiro ndiragukore ni kumukora ndire akone roni urahurirwo thimu tiga kurega gucioya witware ku ndire akone thire winaguo wa nduka akone thire winaguo wa nduka nduka-ini iyo tiga gucenjia njira akone gwito utarihite mugunda tondu tukiendagia tiga kurirwo thimu ukarega koya oya utwire ndire na mbia ngona rina na ni tugweterera tondu gutire thina uragirwo uhonaga ni kurira. Number 2, wauga atia no accept as a solution. Na part of the solution ni ndenda guthie ge diamonds fire gigayaga tuindo tu mundu agai aroiga miriri ni ko face they know your head on kiongo gwa kiongo ni randirodi tiga kumurira mwiri uhoro wa ma ndire bia na gutire wira neno ti situation yakwa David neno ti condition yakwa David na condition ya riri yukite ni ndo wa negligence yakwa ni undu njagite gwika ni wera ndirodi tukoretwo nawe ni ngurihaga wega kana na ndikurihaga wega no ni nguriha ni ngurihaga are you getting me o hau ri oyo ni ngirithi budget yake agwetagia ngiri kiroko riu gutire na ngiri kwena matatu munengere mwira riu kwa ihinda riri ongeresha wanaume arume ndutige kufeki ati uri na mbia githeti na ndikwomire ni kwega ndwire nduikari mutumia thi ndumwire ndwibange na maya matatu ndinamo biril akora mutumia ni aregire gutherukagia mboco nyumba ri akora mutumia ni aregire kurugaga enda kuruga mince meat agana na houselas na budget yo yukaga 1700 biril it is not time for pizza it is not time for bacon it is not time for home delivery ati kurehewo ni atiriri giki no tutigane nakio turie giki manyonyo maya ri magiringithanio na nyeni ici cia kienyeji na mundu wa Ngai kinde mwere ndu inbox yakwa iyurite maundu maingi mandu maretha nginya utaro na murekire gane kurehe idea tondu iyurite nginya ona ni akore ndimiroraga ni na mutumia wakwa ni tukuguruka ni mutumia ni ekunjuraga ni mundu wakwa ni tugukua tondu we wetirie mbeca cia njuiri situation ino you are not na njuiri yaku budget yayo ri ni ngiri 3 na reke ndimwire ani tondu we mware wa ithe witu ino njuiri ni Ngai ukuragia tiwe ona ikikienjone ikikienjwo no tigwo kabo na soke merengi na tukenina mwaka wa 2021 ugakorwo na njuiri kinyite na haha no uretia mbeca cia njuiri na ugetia indo iria unnecessary muci na muikarira muraikaraga tene na tanyita haha utanakira hau uretia mbeca cia njuiri tondu ni wacemania na Endurance muthondeke yake na muthondeke ndwara na no kihinda-ini giki wa mbere ni atiriri ithuothe ri o ta ciara cia moko tutiganaine kuria andu mena uhoti wa gwika maundu kuria andu bado maica mao marathi na mbere ta tene niguo ona ni hindi memera ona ni hindi mamagiriire muno nondu hi muthemba wa wira uria marutaga ri ariko ata safari ko endia sanitizer ri na iguru endia tukuniko ri endia mai ri irio ri na iguru
endia amairi Safaricom ri haya Safaricom ri no faida maratara riu we ungirikire na mundu rutaga wira ku na nginya musara wake ti murengeri Neguo. tondu we ndakurenga maundu make nigetha muhanane a sympathize na situation yaku acha guthi na mbere na guikara uri ikaraga na tondu hiyo na ni kimera gia keri ritu uratuinire kimera riu aikare kimera tondu ni gia keri aikare wega na makiria murika oh my tondu maita maingi ri favor ri ndikoragwo fair ndigana na taruga ici tukirira ri hindi no turarira tuki nyumba ikihingagwo andu makihutaga ri kwi ihinda riri andu amwe ni hindi favor yao ya market yarahukite na mwarahukire we iguru mutumia omwe arajirire araturwo ni tukere tutu ni gutuma tutambaya tutu twa manu tondu macini ciake nĩ iria cia tene rĩ rĩu ararara ho nĩ order iria iroka ũguo nĩ hĩndĩ kahũa gake geko koguo o mũndũ arore situation yake hau rĩ o ĩrĩa-inĩ ĩyo rĩ tũgĩtarĩrie tondu maya nĩ maũndũ realistic rĩ arĩa ithe witũ na arĩa ithe witũ aya menja wa bũrũri aingĩ ao marutaga wĩra thĩinĩ wa health care rĩ yes kwĩna thĩna tondu it is a very dangerous and a risky situation kũruta wĩra ũkĩhudumĩra COVID-19 patients no on the other hand mena benefits maraheo nĩ thirikari cia kwao iria matangĩkona maica mao mothe makĩruta wĩra ũcio na ihinda rĩrĩ rĩ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aracera rĩ ageraga ũgwati-inĩ nĩ hakoragwo hena risk atĩ no nginya ũtake risk niguo kirathimo giki gĩũke ũingĩre irathimo na tũgĩthiĩ na mbere ũguo tũraria ũhoro wa mũndũ kwĩrora na gwĩthima nginya budget ciake rĩ angĩkorwo thaa ici nĩguo ũrona mbeca rĩ maono ti kũhinge teng'era thiĩ invest nĩ ũndũ wa rũciũ hĩndĩ ĩno kĩmera-inĩ kĩu gĩaku ũndũ me haha andũ marateithĩka na ihinda rĩrĩ na mũndũ ndangiuga atĩrĩ tondu nĩ ihinda rĩa corona ndikwenda gũteithĩka nĩ ndikwenda mabeca macio it cannot be o mũndũ rĩ tũcoke he kĩnyua no o mũndũ tũtigate mbaũ tondu tũraria ũhoro wa the current situation ĩno ĩ thĩ ng'ima na twĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ wa mbere accept ti kwega uthime situation yaku tutirauga everybody kone maratwirorera haha nĩ hĩndĩ kahũa kao gekeo no wega atirĩrĩ accept akorwo uramenya gwaku ti kwega ri accept situation yako number 2 warĩkia ku accept look for a solution tafuta solution ya hizo mashida zako na ndũkeringithanie nani na ndũkeringithanie na mũndũ ũcio jirani werora maũndũ maku uma gwĩtagwo gwĩka atĩa yani you live within your means kiundu kiu giaku ri ugithime kiwe utegũkĩringithania na kĩndũ kĩngĩ make your represent urugaga mitigate the situation Kenyua tũrĩ o hau rĩu twĩ number 2 nĩtwa accept number 2 nĩ ĩtĩkia number 3 nĩyo number 3 nĩ ĩtĩkia maandĩko makauga thĩinĩ wa Philippians 1:6 ikauga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wanjirie Paulo eraga andũ a Filipi akĩmera Ngai ũrĩa wanjirie wĩra mwega to wĩra tu wĩra mwega thĩinĩ wanyu ndakamũtiga nginya rĩrĩa agacoka koguo wa mbere wĩtĩkie ndĩiratũ-inĩ nĩ gwĩtĩkia ndetĩkirie ngiuga na niĩ no hane andũ aya ndĩrahurĩra iratũ niĩ mũndũ angĩokio na arĩ mũtheru ũũ na kĩrata gĩkĩ ndingĩahurire tondũ ona ndingĩthiĩ hĩtie hake mũbuto rangi ndĩhio rĩu tũgwenda mwĩraga thaa ici tũtirĩ na rangi ũcio no twĩnaguo tondũ thĩna ũtũmaga mũndũ agĩe nginya mbia ũtũmaga mũndũ agĩe guoya oneke ona nginya tarĩ mũndũ ndĩrona mũndũ wĩna thĩna ũrathiĩ kũmũhe guoko akorwo ndangĩgeithia ona kana kũigia gũtageithanagio rĩu ndarĩ na that phobia. In that situation, when they believe, because the Bible says, without faith you cannot please God. Hey, in every situation, no ginya witikie.
gwitikio tari kuri andu njiguaga makihoya God Mungu tupatie neema ya kuamini Mungu tu gwitikia ti roho heanagwo ni gutua matua ene waigwa hau na nikiigua Bible ng'imeki ndaga guteithia nikiigua thĩinĩ wa Bible Ibrahimu agĩtwo baba wa wĩtĩkio tondu maundu maria etikirie ti kuona onete tondu faith is something you hope but you don't see ndurona urerwo thiĩ uneane mwana na ndũĩ kana nĩ ũgũcoka nake na ndũrĩ kangi gaka wetio ũgetereire mĩaka na nĩko ningĩ kagĩrwo koguo gwĩtĩkia nĩ gũtua matua ugenie nĩ gwĩtĩkia rũciũ ndekire ũguo mũthenya ũmwe he tũnyamũ ndarutaga ndiarĩ kĩndũ ndaroga thuti ndahotaga gwĩkĩra rĩu nĩ ndarutaga tũbica ndĩna thuti mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ngĩtuma iratũ ngĩtwara he mũtumia ũmwe ndandora na Ngai akũrathime mũno mũtumia ũyũ ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩtũrakĩona haha nĩ wagĩtuma iratũ na haha wĩna thuti nĩkĩ wĩnakĩo na rĩu wĩna ngumo ngĩmwĩra nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia atĩ rũciũ rwakwa nĩ wakorwo rwĩ rwega tondũ ona haha ndĩtiho ndarĩ tondũ mawagĩire ngumo ona mbire kumenya Ngenyua wa iratũ amenyeke cambi ona hatarĩ hatiarĩ ũrathimũ Ngenyua wa iratũ hũrĩra rwĩmbo rwa thakenda rĩu koguo no nĩ ndetĩkagia ona hĩndĩ ĩyo itarĩ kĩndũ Ngenyua ngũria atĩrĩrĩ urenda kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ atĩ nĩ possible thaa ici gwĩ kũritũ mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega atĩ nĩ ngumĩra nĩ ngumĩra gũtobora korona ĩno ti mũico waku kũrarĩra ti mũico niĩ ndanahingĩrwo nginya nyũmba ndahingĩrwo nyũmba ngĩroria ngĩra andũ atĩrĩrĩ andũ akĩnjĩra atĩ tondũ ona ndamĩhinga ndirona to kuona mbia ũgwĩka atĩa tondũ ona ndamĩhinga ndũkuona mbia reke kũhingũrĩra tũindo tondũ ona indo hatiakĩrĩ tu no gatanda kamatrĩci ũgakĩoya ũgathiĩ ũkaiga store-inĩ ya iratũ koguo macio nĩ maũndũ twanagera no ũgetĩkia atĩrĩrĩ ona ndacikuua ũguo ona ndaciga store-inĩ ya iratũ ũyũ ti mũico wakwa rũciũ rwakwa no rwega Daudi akĩaria thĩinĩ wa Psalms 27 verse 13 akiuga I am confident na nĩ confident nĩ gũkorwo enama that my tomorrow will be better na nĩ ngona wega wa Ngai ti ndakua ndĩ gũkũ na niĩ ngĩnyita ciugo icio narĩ kohe mũndũ ũroya ciugo ici ambĩrĩrie gwĩtĩkia ambĩrĩrie kũgĩa na confidence mũndũ ũgĩtũendi na blessed ofici ya maono thirikari marauga maikaire haha he kĩndũ tũrahanda atĩ ũguo ũhane Daudi itĩkia ona thaa ici menya korona ĩno ti ya gũkũnina kwaga wĩra ti kuo mũico waku tondũ maandĩko maugaga Ngai okaga hau mũico waku hau akinya mũico aigua niĩ ndirahota agoka akambĩrĩria no wĩtĩkio kaĩ nĩ waku ti witũ wĩtĩkio ti majority niwe wĩtĩkie mahoya twahoyaga na mũcia ona kĩgaũndũ ndarigana mwĩ hau mũnjĩre nĩ mwĩrĩ ona mahoya twahoyaga twĩna Pastor Kenyatta Ngai amũrathime harĩa arĩ kwamba sisi hatutazuiliwa no ũkorwo titirĩ na ũhoti mũnene no tũtikũgirĩrĩrio ĩtĩkio guo ũcio tũrarĩria we wĩ hau we ũraigua maũndũ maku matingĩagĩrĩra ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai nĩguo mũndũ a develop wĩtĩkio wake forget about others nĩguo ũrĩa mũtungatĩri no thina na gũshare video ĩno wĩtĩkio u develop waku we mwene nĩguo ũgĩe na confidence yaku we mwene nĩguo mwana wa Ibrahim etagwo atĩa Isaka Ibrahim warĩ wa wĩtĩkio
ithe wa witikio father of faith niwe wetikirie Ngai muno agithi magitwara na Ngai kundu atekumenya no agicoka agiciara kihi gitagwo Isaka Isaka ndagaire witikio wa ithe because it is do inherita niwe niguo Isaka atuike Isaka afosirwo guthie gutwarwo kundu kwari ng'aragu na riuwa akadevelop wake oh my god kwa gukorwo corona yukite etwari andu we utuirio cuiria witikio wa pastor uke waku we muthuri utuirio cuiria witikio wa mukaguo tene we hoyaga my prayer partner waku wa bararaihi we utuirio witikio waku ucuhiriire your boss niguo riu ni hindi uthie mugunda ukahanda witikio waku Isaka gutuikaga ahandire na riuwa na ng'aragu niguo kwina drought andu magithekaga witikio wake urerwo akigetha niguo tondu no nginya mundu arere witikio wake mwaka ucio akigetha maita igana ndagaire witikio wa ithe ni wake wahandire uhuthire ihinda riri kurera witikio niguo turega kuga atiriri we uraticaga andu na tukahaya na ringi ukahenia mutumia waku ni uri giki na ni uri giki na ni uri turone ndeka cigana ni tia kwiguthira ndeka cigarite ithatha na muthuri tuiguane niguo to niguo arume maraikaraga ukona ngari ya rendi ucio na ya white ciana ciaku cio ni uri ngari nyingi na ni uri tubeca na ringi nduri ni kahaya riu ni ihinda ria kumenya maundu macio matire ho uringitwo kenda kwa noti riu no mere ndire na witikire na riu twitikire na titikire tukugia ona kurio o mithembe wera twirorera haha hihi muthuri ndari aretikira mutumia wake amenye ati ona ndakoragwo wira arutaga Nairobi town one haso arokaga kahaso okakiri ona goka na kihoini tiga kumuhenia ati wabici itu ni papa ciranduga ni papa ciranduga magana thuti na thio tuka wacimani koguo arajamuka ndutaga wira bengi kana wira wa white collar job no ndaukira ngitinge kira cia washimani ni passport ya ahota guthione kana thiage it's time to be we family o niguo kuhana no ni tugwitikia Ngai ati muico witu ndukuhana o tutiguthirira haha tutigukwira haha Ngai ndegutunina we are going tukumira turi atoria ni ihinda ria gutuika very open na kurera witikio ngi fresh niguo as mundu wa Ngai no aturehere maundu kwina andu marithikana mathire ngi muno niwe ndira kamba kuhe party shot we arikirite ne ekindu gutigitie tunandaka sigana maya gatatu maya gatatu sikiro twaririe hindi ingi kwisia Ngai ni gutuhe ihinda agugituhe no hari uhoro ndenda kwira andu turio hau Job 42 verse 5 Daudi akiaria kiuga Ayubu akiaria kiuga atiriri mwathani ni gukuigwa ndirakuiguaga no riu ni kuonete warikia gwitikia hari mamiario ricenjia kuri mundu thaa ici urona ni mutiganirie tondu ndwitikagia kuri mundu thaa ici wona Ngai ndathia kwene agatigana na gwaku no warikia gwitikia ni uriaria ciugo ici uge mwathani gukuigwa ndirakuigwa no riu ni kuonete tondu kuri Ngai utuma maundu macio mothe wona atari gutigithanio tari gutiganirio maundu macio wona gata origaneire maundu macio wonire tari undu wekire riu kuri mundu nginya thaa icio na akanini ndamecire no ukajia gwicokera no riu kuri handu Ngai ari gukinyia wiragi andu nie ni gukuigwa ndakuigwa no riu ni ngwiyona no riu ni ngwiyona utuikite wakwa riu ni ngui kurite ngakuhuna dena evidence aikona ni ndatumaga iratu na riu ni nie CEO wa Maono Arts Limited na nikio tugaga it is a purpose with a destiny gitumi kino kinyaniria tondu ni Ngai wa utumite tukinye hau na no atuma tukinya fundi wa iratu no atuma tukinya atiriri moko ma matuma iratu ri ona ni matema ide don sa data milone kayo ka iratu na haha Ngai agituma moko ma ri moko ma ya mama saina gasheki da sheto ni shida na iratu kamera mwana tuna ndagika igire riu ni ngwiyoneire riu tikuigwa Maono Arts Limited kwa ihinda riri
tondu mwe kambuni yukite ne kanyitana na community ni murateithia community by the murateithia community what are you doing maono actually ona hae na andu angi business people makwenda ku mati he andu makinyite handu makona riri biacara ta ciathira niguo tagutari no ndungi thutha wa corona ri kambuni ciothe ni hinge andu ni magathi kwambiriria maundu mangi riu ungira atia mundu uratwirorera na ni muri wa biacara no ndari na mwihoko wa thutha wa corona na ndari na mwihoko wa uria biacara yake ikurugama ungimwirekia wambere nyambe njire mwiroreri ucio ndio niki Ngai aheaga ciugo hindi ya situation Ngai ndacumikagia mundu utonga Ngai ndacumikagia mundu utonga koguo we wanatonga no kandika andu reke ngwire nduri hindi ugacoka thi amen eira kana ni corona kana niki na nikio tha ici Ngai no ukorehe maundu tureka matekagwo ni andu angi tondu tutigucoka tuthine maono ndiracoke thire ati ucoke ugoe mundu raithire muhingurite wabici nyingi muno tondu tutiracoka tuthire asha twina kioneki because what sustains a person is a vision but not the money hey kiria kisa mundu ni kioneki tibia bia ni cia go facilitate gukinyanĩria kĩoneki gukinyanĩria na kĩoneki gĩtigukagio nĩ na kĩoneki na nĩkĩo mandĩko bia no ithire no kĩoneki gĩtigithira ũndindaga vision ĩkarehe mbeca na nĩkĩo mandĩko maugaga atĩrĩrĩ where there is no vision people perish not where there is no money where there is no vision koguo kĩoneki nĩ kĩa bata kwĩ mbeca hey ni muraigwa ia andu Ngai kioneki ni kia bata kwi mbeca mwiroreri witu na ni tukwenda tukwire ni wega muno gukona kioneki na maono ni kioneki na maono nikio twiraga andu tarithi tutigagira atumbia ati twina sako kana twina handu hangi ati tutire maundu macio no twina kioneki kiati kinya mundu uri atuma iratu takinywa iratu ena handu hake ena kamugunda gake nikio tukwiraga obia iria wina cio ona ko ni ngiri 20 ukatukuonia haku niho hahai uri hagio kahora tondu ni tui mundu othe uria uka thiini wa maono ni mundu ina kioneki arehetwo ni Ngai na ni kioneki na ni kioneki koguo ni kwenda ndimwire ona ihinda-ini riri tiga gwitigira ku invest kuri na andu nginya tha ici mundu araiga mbia ciake kauga kenyoni uria kunguthi reke ngwire ona ungikoi na mbia cigana gutire mbia cingigucenjeria rucio ona ungikoi na cigana ona ungicigana makonia ona ungicigana makonia gutire mbia ingigucenjeria rucio tondu Ngai ni wokuhete no uri uracihuthira no gwicithia na mbere kuongerereka oh my he mundu nginya tha ici uratwirorera andu marakuona guku ni thina tari twi maona twathire ni kwenda uhutie hau twathire thika ni twaheanire makiria ma irio cia 100 niki ti haya twina nyingi no tondu ni turamenya atiriri tutikuiga ithwe mbia ati andu makuage ni ng'aragu twina mbeca tutigwitika tondu tutiara ithu turi ya Ngai uguo ni kuga atiri kinywa inyu muri o wira-ini niguo na ni muratara mundu wothe ukwenda ku invest agie na inyui niguo ni undu ni muwe kioneki gitikuhuka niguo na gutire mundu uguthira niguo na mundu wothe ku invest after corona muguthio na mbere na kuruta wira tondu uguo niguo maono as your name says maono na no murathi na mbere na kuheana tondu ni muwe kuheana ni ngoro niguo mutikuiga mbia mwage kuheana ati mwetereire muone gukuhanika atia inyu no no Ngai ndaherete gitiki uguo no ararathima maraheana I think that's a message uguo murathi mukiheana tondu muraheanire irio thikari Ngai ari ogite-ini no na kwina rucio rwa biacara kwina rucio rwa ihiko kwina rucio rwa ministry kanitha ti kuhingwo irahingwo basi gutwike gutigakorwo kanitha tene na tene ni kuhinywo turahinyitwo force tucoke tuhinya play niguo koguo mundu akinine mbeca cire aria mena tubeca ndugakinine tio ikara nyumba no guthethera no kuria na kuongerera wĩiti tumana nguku araniria na maono niguo number 2 ni very important ha kuri andu aitu ahutu niguo na ngimahutite undu nginya thirikari itangimona niguo imamenye hara mahutire niguo to ringi ni mundu wi broti ni mundu aina uhoti niguo
agacoka guthie kuga ndire no hotire ni hararituha Ngiraini yake ya kwiyandikithia kuria kiria kingiheana ni thirikari kirokira ena disconnector ni mundu rari wira kinywa koguo andu acio matigakire neguo angikorwo no ramenya riu mwe haku ni ngaragu ni tonyire kwanyu ndugakire ukimenyaga no warie na jirani kana no warie na arataku ni hinda ria kwaria ma ni ndeithia ine ngukua are you getting me number 3 kinywa kuri andu me haha mena hotu wa kuga atiriri ni no ngure mitu 10 twende hapo hau kinywa arauga ni mararuta mbeca magathi makagurira andu irio ni no ngure cukari right ni no ngure kinani ni no hereka kamucere ni no njikiririe uguo kinywa reka ri maono macio ri uguo inywe mureka hau ri ni no hote guikiriria gwikatia right so ni ndio kuri andu mena irio nyumba kuri andu mena hotu wa kuruta ciringi ngiri imwe ciringi igana rimwe na haha ni hotu kuonania wendo ani ndio kana ndira imi niguo kinywa niguo gutigatuike no kinywa githire na maono ri ni kuri andu nginya menja wa bururi na mena hoti right hai mundu why ura nani wega kwaria ma murata wakwa urahorira njira atiri sani ri ndakira ndagwiciria kai ndamaka tondu sa urutawira wa kuina muraina ko sa urutawira wa kuhunjia kana ni mwahingiirwo sa urari aki niguo drama ndirahanyu to nake ndimuye no hoti arathira sareke guikirie mutu no kuonie mpesa arajikiria ciringi 300 arajira guikiria mutu na tumaguta neguo kuri andu tutari turoria marari aki neguo kuri andu tutari turetherera maraikara atia teturage concern angiko uri ucio we uramenya nduri no hoti aria na andu na ndukahithe angiko we hau na uramenya wina magana matatu ta macio ndira ikeirio ni mundu ratwikire concern twi haha ni tukuhota kugaira aria turamenya matihota kwiyandikithia kana gwitwara gwi thirikari muge mena ngaragu neguo etha kirathimo ri neguo na ni ungia mahe namba niciandikire namba cia hau na mundu ndaharaga ni kuheana koguo ni nguga ni tuteithia andu aria matarehota batumira sergeants ni igukinya ciatumirwo annual Lawrence ni igukinya na ni wega ihinda-ini kwanja riri riritu muno nirio riega kuhanda hindi no kwina thina na hindi no rio tu tuthoma Biblia ati Isaka ahandire na riua na ngigetha maita eti watu kuga maita igana andu aya matire magetha igana undu ucio ngi ndimwira namba utanarikia tondu gutiriha namba ci haha namba 0725 933 308 iyo ni amaono icio ni cia maono 0746 809 94 93 niweyo iyo ni amaono ito cinigwikirwo hau ya kwana ya an ci hau na no communicate na ithui through Facebook no uthie na inbox ine if you have something to give wena mutu wena shukari wena machani wena thafuni no urute igana wena 2000 wena 5000 no twitire wena riri wena 1000 ngigurira andu igana na mask twire hau communicate with us na basi tucie hau undu ucio ngi ndimwire no muthie page-ini itu Maono Lands Limited ni ukuona migunda twina migunda Laikipia tari twendia 18 na offer ya 55000 kuria Laikipia ni kilomita 3 kuma barabara Nyahururu Kinamba na kilomita 1 kuma haria harakwo airport na Marindi kunyita bypass twina migunda na kwa yai twendia 50 na ino nyitete bypass ya Saragate bypass inyitithanagia Voi na Marindi twina project yegi njega muno iretwo Bethel City na ku ni kuo James wina nyumba nene na atu atindie gitoka na Bethel City ni twauga ku ni kwa andu ahonoki na ndio na kienda gicunje ku koguo Bethel City ni the only gated community in Marindi ni community andu Ngai na turendia thaici turendia quarter na 300,000 na wewe gutu agiko watuigwa haha na niwenda kuura thimu na inde ndimere ona aria maratuigwa mena guku America Dubai Qatar ni tuigwika transaction cianyu turacokia ngatho tondu kuri andu tutwikite aige ao aido ciao tondu ringi wehokirie andu anyu magikuhingisha mairagwo ni yakwo nyumba no yagirwo ya neighbor ithu ni tugukuigira na tugagutumira indo ciaku uri ona kuu tugakonia process ya kuriha no kariha o kahora
ukamugunda aku ukanyita hena mugunda ungi twinaguo 1 acre twendia na 50,000 na guocio ni twaguteithia nginya kuhanda mananathi ungithie thiini wa profile itu ya Maono Lands Limited Facebook ni ukuona project icio ciothe ni ukuona mananathi mahana atia ni ukuona kuria kurahandwo kuria kurakwa kuhana atia tondu Maono tukite kuigia kioneki giaku koguo twaririe namba citu cia thimu ni ciekirwo hau na account ya Maono Lands tuhurire thimu hari ingi da post tuhurire thimu twaririe reke tuguthikiririe na ni njui ni uguteithika na Ngai amurathime Ngai arathime tugatirire wo kuhoya ukureka ithini na ni tu conclude haha to director kuhoria mitambo no mitambo iko mwena wake no kuhinya araturia ri tuhoreria o tuthiite ri ahorie tuone oya stand Bati kare wena ni kwenda wena wo gutiriha na ihoya tondu ni wega we have been praying for them but ni wega kiu Ngai ekirite thiini waku ri tiga wa release wega ukirelease mahoya-ini tondu kuri andu makuigua muno ni we maigua ithu ni gugu support aga in this topic na ni metikio guo wauga koguo no mende seal ya mahoya o makuhi no ni kwenda gucokia ngatho kuri followers aitu aria matuona ria mbere na aria matuonaga indi tukaga tondu ni tuneganaga muno mitambo ino tuna mutungatiri na ni tuikarite tukineganaga aria me account ni ya YouTube ya Ann na aria me St James Ministries kuria aria matutaithia gushare aria matuona surprising ile to tutiukaga tha ici turageria kutuika diversified ati to nginya tukorwo ni kuhunjia turahunjia some of us twina content nyingi muno munyumu tuweke gogona ine kana tukiina twina content nyingi muno tungienda ku release ko twenda ku diversify ati ni turikara na kinywa ni agucoka ringi to tutina kirikia twario maundu matatu we will have chapter 2 ya nyamu ino koguo Ngai witu amurathime muno namba citu cia thimu cie hau you can talk to us twire ugutuheki ukuheana ki tuteithia andu aitu ara mari na kina thina koguo Ngai witu amurathime Ann nawe uge horo niguo mutungatiria hoya ni no gucokia ngatho ndibere Ngai amurathime tituho uguo mureka mutwirorera ona gushare ona kuinvite andu ona gucoka utagia ratani ona guthii YouTube go subscribe tariu ni twakorwo twina ihinda riega muno makiria na mungirorera muthenya wa rucio ni mugakora njambeno ikiheana rugano rwayo part 2 na ona eno no gukorwo ngiaraniria nayo he maundu maingi muno tariu aratwenditira agatutiniria ati ni atemirwo ni kahiu akaruga ningi agathikirwo akaedit ithu nginya ni twamenyire kwaria tukienditaga ni tuwe no warie na uikire rugano rwaku rugano-ini rwa mundu ungi na rukona rwa mundu ungi so God bless you, we love you so much na Ngai wa moyo aromutheremia korwo neno etuike ni ihinda riaku ria kwimenya we wimenye maundu maria Ngai ekirite thiini waku mangiguteithia na mateithia andu angi. Asante sana nataka nishukuru naona hata watu hapa ni wanatazama Aida Mpinda kutoka pale hoteli ya Bliss Point Mariti asante naona unanitazama au ni hotoigagira twathie kwani andu mugunda tunashukuru sana kwa kututazama na Ruth Nyambura Nashukuru tapika pale ubebo na pajaji. Haya. Inaitwa bajaji. Director na Ruth Nyambura. Kina mwali wa Zayuni ni athire kuria USA. Theki muno gutirore amire tunyendete muno winaga wa kuria Kamuru tago Jerry Nancy Ngai akurathima muno hena Caroline Munyi Caroline Munyi endagia indo ciothe haria Accra haria Tium haria 2NK. God bless you na fraternity othe ya Maono Lands ndona Sam ndona Eda ndona Mugure wote wako tuned koguo Ngai amurathime na ni wega muno ni gugitwikira hinya tunashukuru sana kwa kila mmoja na acio matwirorera Ngai amurathime muno na twenda gwitikia tuhoe na witikie thino cio winaguo is temporary na Ngai ni athikagiriria mahoya na witikie muthenya wa muthi Ngai ni egucenjia rucio rwaku kaitu hoya mwathani twagucokeria ngatho we mwihoke kumwathani we otoi irima kana meikuruko no yuka kurora mundu nduhoyaga rutha Jehova we ni we twambararia muno muthenya wa muthi reke mundu
wothe watwirorera ndakaigue kwiuraga ndakaigue gukinya muico reke tutuike gitue kia mwihoko Ngai tondu watuheire mwihoko no giturugamia ni undu wa generation ino nitogwa gutiri andu megukinya muico na gutiri andu mekuhotoma ringi thiini wa ritwa ria Jesu nitwaria hinya muingi Ngai na twaria na kwihokeka Ngai twaria mwathani ati ni ukurathima andu na mbeca ni ukurathima miturire yao micenjie aria matari na athuri ni ukumahe aria mateirwo Jehova ni ukumaririkana thiini wa ritwa ria Jesu aria biacara ciao ithirite Ngai ni ukumaririkana tondu we ni wigucokereria indo ciothe we ni werire Ezekieli acokaniriria mahindi no kimacokia moyo mwathani we ni we turetikia Jehova tondu ni woteithio witu ungirega gututeithia mwathani tutingiteithika ungirega guka Jehova tutingiagirwo ni mahinda no tondu wa wega waku Ngai na kuria guothe uceraga utiga weka maundu mega we ni we twenda gwitikia muthenya wa muthi ati ni ugucenjia miturire ya andu thiini wa ritwa ria mwathani Jesu thengio ni undu wa Sir James na Lawrence ni njui ni ukurathima show ino na ni ugutumona magia favor na magia gwitikirika na makinyo na kuria matari makinya thiini wa ritwa ria Jesu thengio Ngai tondu wi mwihokeku na wi Ngai uturatene na tene na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Dakika moja ya kuandika amina na kuagana kwa heri. Ngai witu amurathime. We'll be back with the same nitugucira off camera tumenye tugucoka ri niguo tuthie na mbere na Ngai witu amurathime ni tondu wa wendo ucio ona gukorwo mwina bundles cia guturumirira ihinda riu twaikara haha. We love you and we respect you so much. Koguo tuonane muthenya uria ungi tuguka ni turathi tugicenjagia maundu maigana ona rimwe mwatwaga rimwe mwatuona mukamenya uguo niguo kuraikara. Ngai witu amurathime. Ara ndiraiguire he mundu anyandikirira njira willing muno haria Ngai akumurathimira willing gutu support kugia na cameras and laptops and those things tugia na digital studio. We are here for you. Ithu ni tugutungata Ngai uria egutwira. Ngai witu amurathime. Riu naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwatana ya Roho Mutheru urikane thini ciothe. Amen. Bye bye. Bye bye, we love you.